Kĩeha kĩnene nĩ kĩgũmĩire itũra rĩa Karangĩgwa Akorino Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Njũgũna wa Gathu kũragwo nĩ njogu mũtitũ-inĩ wa Kĩnarĩ ũrĩa ũriganĩtie na itũra rĩrĩ. O nginya harĩa twarĩ kwa gababa rĩ twathire o nginya harĩa maũndũ macio mahanĩkĩire na tũgĩkora twagĩkorire na tũgĩcaria baba na tũgĩtuĩka a kũmuona na tũgĩkĩra ũira atĩ nĩ nyamũ cia mũtitũ njogu ya kĩmũraga. Ona gũtuĩka tũtingĩruta thirikari mahĩtia iria ikoretwo ho na iria yũkĩte nĩ tondũ mageretie gũtũirigĩra, no nĩ tũngĩhoya mũno gũteithĩrĩrio mũno gũkorwo nyamũ icio cikĩrigarigĩrĩrio nigetha tũtige gũtũnganaga na mĩtino ya mũthemba ũcio. Aikari a itũra rĩrĩ maugĩte atĩ mũthuri ũyũ arathiĩte mũtitũ gũtua mĩrangi na mĩũgũ ya gũthondeka ikabu cia macani iria endagĩria arĩmi a cai mwena ũcio, agĩkua kumana na nguraro njũru iria aratũngirio. Njogu nĩ mahutanĩtie tondũ nĩ ĩroneka nĩ mũgũthĩte guoko gũkaunĩka na nĩ mũgũthe haha ũthiũ. Ũguo no kũhoteke agũthĩtwo na gĩoko akahũrithio mũtĩ. Tuwe wa mbere nyona ni mũciari wakwa oragirwo no njogu na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũraigua kĩeha tũgĩtara andũ erĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ maimagarĩte na njĩra ya gĩkuũ kĩa naihenya gĩthemba kĩu. Kũringana na aikari, gĩkĩ kĩrĩkanĩte ti kĩo gĩko kĩa mbere itũra-inĩ rĩrĩ. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe agĩthingata thirikari kũhanyũkagia marĩhi ma ngarama ya arĩa endwa ao moragwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Juria State Department ikorwo fast track compensation nigetha compensation imwe igatiga gukururio kaigua compensation na miaka ena 5 6, even though there might be a problem ya allocation ya mbeca, at least mbeca iria ciho na iria iheanĩtwo tũngĩũria State Department fast track rĩrĩa mũtino toĩ wonekana. Wa mbere kũgirĩrĩria conflict ya nyamũ na andũ, na wa kerĩ rĩrĩa kuoneka mũtino ta ũcio kuhakikisha nĩ fast track payments. Toka tugacokeria Inoro ngatho nĩ gũkorwo nĩma ũrĩa kwĩragwo atĩ Inoro rĩ mbere nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moneka nĩ mahiũgaga gũka gwĩtĩka andũ na magatwĩtĩka ona ihenya magatũteithĩrĩria. Kũndũ ũguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa Inoro. Inoro TV kuma Karangĩgwa Akorino Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.